ceceni ya Inooro TV. Ngatho cia mwanya tuma na kirikaniro ati wona cihanda thaa 10 ni ngucoka na matemo ma mohoro na nimo maya njitagwo Waweru wa Nyambura. Afitha uria uronekanire kamera-ini akiratha muonjoria hindi ya mururungano muciini munene wa Nairobi neikitio ngono hamwe na afitha uria marari nake hindi ya ngero iyo. Maafitha ayeri Masinde Barasa Murathani na Duncan Kiprono mahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Capitol Hill na matanyitwo ukinyo igoti-ini umuthi. We are all attorneys at law representing two police officers, one Masinde Baraza and one Duncan Kiprono. Police officers are tied to Kileleshwa Police Station. So yesterday our clients were arrested and they recorded statements with the DCI Homicide Division, whereby they recorded statements under inquiry, and they were booked here at Capitol Hill Police Station. But one thing we should let the public know is that these police officers were booked, and all the police officers who were protecting the demonstrators, they were given shorthand guns and also rubber bullets. So there is no single live ammunition that were fired by any police officer. We are not saying that our client was involved. They are innocent until proven otherwise. And we inform the public to avoid the issues of speculation, because as at now, the DCI and the IPOA have actually initiated investigations. And our stand is that our clients are innocent, and the public should not condemn them in any way. Of course, we're also calling the IPOA and all other investigative agencies to get into the center of this matter, because even the issue of identity alone has to be established very clearly. Because you know, the way we are right now as a country, we are in a very precarious position. You have seen what has transpired over the few days before, that we are in a situation, and the allegations that have been labeled against the persons of interest are very serious allegations. And that is why we must, first of all, before we move anywhere, we must investigate the identity of these people, so that even as they are being arraigned before the courts, we must ensure that these are the correct accused people, or rather the persons of interest, because the identity in itself is what we are challenging. Family ya mwanake uria urarathirwo muthenya wa ira hindi ya mururungano ni ikirite mukonde ati ari muoyo. Boniface Mwangi wa Kariuki aramukira motungata ma urigiti thibitari-ini wa Kenyatta. Wote wajibike juu, hata hao wako na watoto, na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Ni mtu ameasi kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo, na amesomesa, anatumia mambo mingi, amepitia kwingi. Na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo, wengine umekimbia, umegongwa mahali, umekaa wiki mbili kwa nyumba ukimtafutia vitu. Nayo ofisi ya ufarothi wa Ngeretha nĩ ĩkomithitie ngero ĩrĩa ĩratungirio Mũkenya muthenya wa ira. Rurenda-inĩ rwa X kana Twitter, ofisi ĩno yugĩte atĩ afitha wa borithi nĩ metĩkĩrĩte wĩra wao. Reke njokere, maafitha a borithi maugĩte atĩ ofisi ya ufarothi wa Ngeretha yugĩte atĩ borithi nĩ matirikĩte wĩra wao wa kũgitĩra a Kenya.
Minister wa githomo Julius Migos niarutĩire mukana arutani anene aria maretia arutwo marĩhi ma nyongerera mathukuru-inĩ, akiuga atĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya marũrũ ma watho. No head teacher, no principal is allowed to levy any extra amounts of money that is not allowed or that is not in the policies of government. Those levies, as we've said before, are illegal, and the court was just affirming our position that no levies should be taxed by teachers, by principals to parents, because we give free education and we do capitation to all those institutions. Whichever head teacher or principal that is found to be levying any other cost that is not permitted. Harĩ andũ 500 arĩa marĩkĩtie gũthimwo kana marĩ na kansa ya mũmero kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa 10% nĩ kĩnyitĩkanĩte na kansa ĩno, rĩrĩ kambĩ-inĩ ya kũgeria kũng'ethanĩra na kansa itiganĩte yakĩrĩirio nĩ thirikari ya Nyĩrĩ. Ithimi icio irakinyanĩrio nĩ thibitarĩ mũnene wa ũrigiti na mathomo wa KU, ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria. Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu, rori ĩno ĩrĩa nĩ mũhiano wa thibitarĩ ĩna magũrũ ĩkoretwo ĩgĩtuĩkania mathibitarĩ ma level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Itanya arĩ kũngania ithimi nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka kuma kũrĩ mũingĩ. Rĩrĩ kansa ya mũmero ĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩria aikari a kaunti ĩno, nĩ kũmenyeka kwayo arwaru macereirwo. Harĩ thikũ icio 21, andũ 500 nĩo marĩkĩtie gũthimwo, 50 gatagatĩ kao makĩonekana kansa ĩno. Marekwa kĩrĩa twĩtaga pre-screening, nĩ kuona kana mũndũ ena thĩna ũcio kana ena thĩna ũngĩ, na harĩa tũkoretwo tũrona nĩ mena thĩna ũcio nĩ andũ ta gũkĩra andũ 100 arĩa twĩkĩte gĩthimi kĩrĩa tũreka haha. Gĩthimi kĩrĩa tũreka haha gĩtagwo endoscopy. Kũringana na arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, ithimi ciratabanio harĩ mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 18 na ũkoretwo na ndariri irarigitĩrwo mĩrimũ ĩngĩ itekũhona, makĩria njĩra-inĩ ya irio. Mũndũ ũkoretwo na thĩna wa gũkoremwo nĩ kũmeria irio, nĩ akoretwo agĩkorora kwa ihinda inene, nĩ araigua ruo akĩmeria irio, nĩ athondeketwo H pylori ĩyo na ndĩrathira, nĩ atũrĩte na kĩrũngũrĩra, eyumĩrie thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na hao ya thirikari, kana nĩ dispensary, kana nĩ health center, kana nĩ level 4 kana level 5, atuĩke wa gũthũrimwo. Ukijulikana uko na kansa ya umeo kama umechelewa, inakuwa kama ile tunasema ni death sentence. Kwa hivyo inakuwa sio vyema ukae sana na ugonjwa huu. Mũingĩ wa Nyĩrĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩtĩkĩra gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ndamathi ya mũrimũ wa kansa. Ndirĩ ndathimwo, no nĩ ngathiĩ gũthimwo, ngaroka tene mũno, thimwo ngorwo wa mbere, nĩgetha kamweke kau ndingĩenda gũgate, tondũ ndanona kamweke kau korĩte na ngahota rĩngĩ gũbatara rĩngĩ ũtungata ũcio. Ndĩciria makĩria, tondũ rĩu okorwo nĩ akiuma gũkũ rĩ, ona akorwo ndũngĩmũigĩra igenyo ingĩ rĩ, atĩ no ũkorwo rĩ, tũrathiĩ twĩ certain atĩ mũndũ ũcio rĩ arwarĩte hana na hana, ti kũu kũngĩ tũrecira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, rĩu ikundi cia atumia nĩ citabanĩtie mũrũrũngano thutha wa ũmwe wao kũragwo itũũra-inĩ rĩa Vatican na Olkalau. Rĩu maabitha a borithi taũni-inĩ ĩno nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe aikĩtio ngono ũrĩa nĩwe mũthuri wa mũtumia ũcio nĩguo gũteithĩrĩria ũtuĩria. Mũingĩ wa itũra rĩa Vatican ũrakorire mwĩrĩ wa Maureen Nyamboke ũiyũrĩte thakame thutha wa kũgerwo ngero nĩ mũndũ ũtarĩ ũramenyeka kũrĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa Jumatatũ. Ĩno nĩ ngero ĩtuthũrĩte mũrũrũngano wa ikundi cia atumia kuma mwena ũyũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Olkalau makĩenda kĩhoto gĩkĩke. Mingi sana za he mutumia ũroragirwo na muthenya nĩ aratindĩte akĩhũra nguo
mathaa kenda kuraura mbura nene koguo mundu aratake advantage na aramuraga hindi yo kurauraga tondu na ngiraiguire buda ngiraiguirwo ni mundu fortiratukinye ni ati mutumia ngerwo nyumba ta mburi aratinangirwo atigwo kagothi gaka kanini na ni ciana ciake ikiuma cukuru iramukorie nyumba iro igambu andu marahota ukagwitika mbu ithuĩ tũrĩ amaku tũkoria atĩrĩrĩ tũrĩ ng'eagwo ta ngũkũ o mũthenya rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mbembe ndũngĩhota gũthiĩ kũrĩmĩra mbembe wĩ wiki nĩ tũraigua guoya. Sasa sisi kama wamama tumeshindwa ukweli, tutatorokea wapi? Tutajificha wapi? Tutafanya nini? Sasa tunaomba serikali ichukue hatua hao watu ambao wanaangaisha wamama. Murori wa ihoto cia muingi Betty Mucina mari nangi mugite giki ni giko kiri na magigi gigikika matuko manini thutha wa mutumia ungi kugerwo ngero orota ino itura-ini ria Huruma ciumia igiri hituku. No kuringana na murugamiri wa ruhonge rwa borithi wa Nyandarua ya gatagati Sami Kamau ni ati mwikwiro mwe uria ni muthuri wa mutumia uyu ni aikitio ngono na riu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Olkarau kuria arateithiriria na uthuthuria. No kuona ati crime iraizite nginya no uragwo muthenya barigici na nie ni ndirariria thigari citu ngacira atiriri onio tunetwo ni thirikari maturorage onio tunetwo ni thirikari maige security nio mabatie kulwa crime no ni kurathie gugakinya ni ta maremetwo tondu every other day o gwakia gwatuka ni iciko ici ni kuongerereka irongerereka. Ithuĩ nĩ tũroiga atĩrĩrĩ athuri anake aitũ arĩa tũciarĩte athuri matuhikitie polisi tigai gũtũraga nĩ tũraigua ngoro citũ inaruo na tũkoiga atĩrĩrĩ tũrenda justice for Maureen. Ithuĩ nĩ tũrarega gũthĩnjagwo ta twĩ mbũri, ithuĩ nĩ twarega na nĩ ngwenda kwarĩria atumia ndĩmere atĩrĩrĩ ũngĩkaigua mwacongoiana na mũndũ ta mweherere urere ciana ciaku kĩũraruga. Muingi ugite ndũgũtigithĩria gwĩtia kĩhoto kĩa mutumia ũyũ amu ciĩko ici nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene na irabatara gũkũmithio. Kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ no mohoro kĩhinyio ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa ĩmwe na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Nĩ ihinda rĩa Mwĩgangaro, Ses, Jonato Gĩkonyore, DJ Smiles na Nyambura wa Kabũĩ me standby no handũ-inĩ handũ arĩa othe twanyitanĩra nao ũkũrehera ũmemerekio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Besi. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.